Samido nĩ araperformire road show-inĩ ĩmwe no ndarakĩrĩ wiki, ona Waithaka wa Jane ararĩ kuo, DJ Dibul, Chef Gathemba ona Baby Top onake ararĩ o road show-inĩ ĩyo. No rĩu anga andũ matikĩrĩga Samido road show-inĩ tondũ maramũcangĩrĩire mũno, nake areka performance yake o wega na andũ marakena mũno. Na marakĩinaga hau na Baby Top akĩmwĩraga atĩ rĩrĩa arĩ mũnini agĩthoma nĩahenereirio nĩ Waithaka. Hau to ũcogothi. Na rĩu kwĩ arĩa magĩũkĩte comment section ta Mercy Wahĩto nĩaugĩte wakĩrubani mrembo Aki ni kama amechorwa. Nake James nĩaugĩte mkimaliza mkuje hapa kwa Ananas Mall you promoters. Nake Michael nĩacangĩre akauga Samido anataka kugongea Waithaka. Nake James agacangĩra akauga Waithaka anasemaje Msoo our queen Kikuyu Zembezi Deri kwa kina Gatonye wa Mbugua man.